sis, please. Asenyo nanyo na kwa hiki. Hey, don't ndo akora bag, so you go ready. Anto jini. My dear. Ah, good. Reudi. Sasa ine ndayo kana koi. Nijirete kula tele kisamu. Ai. Ento ni urugare. Wiyurite ngoro. Mwiri ukayora kunyerere ne koimagine. Dauti agerere. Tekundi makore trigwa. Ya joero. Lima. Limo tolosio sawa. Ndio ndo namjana kidogo. Bose. Ni ndina idea. Idea riko. Ni ndo mukuru rona akiari horo wa pressure shukari. Leona bagi ino ri. Twage kumunengera thaici. Ai. Na kanisa arafu. Ni ndo arere. Nona riu maundu maria ithu tura suspect thaici. Tutikamwire thaici. Kiroko wona okira kindu haria okagira thainyo uguo ri. Ndakorwo kinywa ginya tutawa twake. Riu bagi tumeke ate. Riu bagi ni kumihitha tukumihitha thaici. Tukamurokeria kiroko ta ndufia. Nigetha wona twamurokeria bagi ino. Then riu tumuikarie thi. Tumuhe msomo na tumwire twenda kumenya uma. Tondu ndeto cio ni ona ta arashughulika nacio. Sawa. Ani ndiko agree hau. Gutiona kumwitikira ona kiona ki. Arauga aina pressure ri. Hakuna hiyo mambo maneno tena. Ati kumuhe time. Niguthie. Rucio tutiramoiga. Ntuthie gunia we. Nituthie. Ngukwire. Ngukwire bag. Tikira kigoti. Bagi ino ni yake. Riu ni nyiri mwanda tarara gitosi. Gitosi kiriko. Mukwenda njike ate bagi mwanda. Nike mam. Uikarete hau horerete kanisa yako. Where is kanisa? Mwaruta kanisa yako. Hindi takio. Bagi ino twamerutana kuria ruwi-ini. Nao. Ate nao bagi ino ni ya kanisa. Alafu rori ate bagi nao. Bagi iko na kanisa. Sai kanisa yuko. Where is kanisa? Kanisa yako. Wewe uikarete hau na ndo no horo na ndoda kumenya. Wewe mucie tiguo. Mwana wa muire. Wewe haya ciana ciakuire. Mwana waku wa muire karara tari nyumba. Na we nduri na ihoru. Wikarete oro hau. Turenda twire horo wa kanisa. Tondu we niwe ugitumithia akigukorwo atari guku. Riu ni murenda njike ate. Mom, stop pretending. Niki na niguo waragia niki omothe urahorera uguo ati. Ndo eki, you know the truth. Baba yako. Baba mothe moe. Kendo njoi. Kithe mutari kuira ngimwira ndiwe kuria baba wanyu athi. Ni uwe twira kuria ari. Mom, stop pretending. Man, kanisa niyo twira ari thaici. Bagi no haria yakorwo ri, kwi mundu urakwirire hau rowe-ini. We don't know. Mwamenya na kiniwe. Kanisa is dead. Bagi mama. Ate no na bagi ne ate na niyo turero ne arakwirire mundu. Bagi no kesi ni ntetwo kindu orera ari no huere. But kanisa is no more. But the bag is here. Hingura orora indo ciake ciothe ciri hau. Kila kindu giake kiri hau. Ona ndramaka, it does not concern you tiguo. Ni gwakwa kwega niko. Mam, let dikiriria kiengwire. You will tell us the truth. Ndugu ndo nginya haria baba ari. Na kuria kanisa ari. If kanisa is not dead, you know where she is. Ona daddy we ni oi maundu maria mothe. Mai mothe ratinda haho kiugithia ati arathire athiaga ndanoka we ni we oi na ni turenda tuhe nginya daddy. Murari mukangaru ruganda gikaya mwiso. Tiga ukugaruruka. You are taking an action. Mango para borithi. Nginya twere ho wa ma. You tell us what is happening in this house. Omothe ne nginya twere maundu mothe. Megie daddy witu. Na niguo negenaga ine. Na kanisa. Ore ati we maundu maya mothe. Ore mukendo na mwenda kunjuria.
Ruona koguona tuthiona ndukwenda kumenya kaya kanisa. Tigo. Ithuĩ nĩtũthiĩ tũkamũripoti. Tupatane police station. Twende Mose. Icio ndeto nĩ ũgũtũhe. Nĩ agũciheana wega Mose. Ngai takĩmũteithia kĩoe nĩ akũnjoera ĩ. Nĩ ingira. Rĩu rĩ nĩ kũrinda tondu magũrĩra thimũ kĩama kĩgoe nĩ ndũĩ nyingĩ nĩ aragũra Ni yako. ndũrete nguonera mwega ũkaĩra ndĩmũgĩra ndũrete aragĩkũgia nĩkĩ rete nguonio ũrĩa mekagwo nĩ ndĩrati nguonera. Hello sema. Hapana, mimi ni bibi ya Kamau. Ati bibi? Na hebu nikwambie tafadhali, usiwahi pigia mume wangu simu tena. Wewe. Hebu pigia simu nipatie mwenyewe. Nimekwambia usiwahi tena dhubutu. Pigia bwanangu simu subua. Ai, ona ndagĩtinia thimũ. Kembũrĩre mũrata wakwa wa maitha ndĩmũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ. Maindia, Kagitari tu. usijali. Ngwĩraga ndĩaba nĩ ũndũ waku. Ya? Rĩu wewe. Na mũtumia waku nĩ mũtũrĩku. Nĩwamenya nĩ wonayo arakũra thimũ. Nĩwona no nginya akorwo nĩ agũrũka. Weta ndũkari. Hello? Nyina Mose. Gũtĩka ũru kwĩ thayũ wa Kristo. Oi, nire. Ndĩna kathĩna ndĩrabũrĩra mũthuri wakwa thimũ. Ndamũbũrĩra ekoyo nĩ mũtumia. Andũ babũra thimũ yeka atĩa? Biũ. Rĩu mũthuri ũcio waku nĩ akĩbikire nĩguo ũkiganĩra kana nĩ atĩ gũkũthiĩ? Woi. Rĩu provided mũthuri mũoyo ĩ onawe nĩ ũtindire ũkĩgia ĩ. Iganĩra. Aĩkorwo tĩ mũkũiganĩra. Okay, na rĩu ĩ tondũ ndĩkĩ ngari-inĩ ndũreke nĩtũkĩaranĩrie tũkaranĩria nĩ ngakwĩra na ndacoka tondũ ndamba kũthiĩ kathabarĩ kanini kandu kũcigana ũndũ aca ona ndĩracoka ũmũthĩ rĩu mũthenya ũrĩa ngoka nĩ ndĩrĩkũbũrĩra we wĩbe thayũ ndũkamake mũno mũthuri agĩkorwo e-safe tĩ mũkuũ. Haya. Ni hĩndĩ ya kũmenya chips ni viazi. Ouga. Ũmũthĩ nginya ndarahota kũrĩa. Akarĩa gakũmici. Mama tumia ũcio. Ena stress. Njĩra atĩ abũra thimũ yaku ĩyo nĩ kamũirĩtu atĩ kanini atĩ ta tũirĩtu tũrĩa twake. Kamũigua. Mũtumia ũcio aba nĩ egũkua rĩu. No rĩu reke ngwĩre ni mandĩrĩigua ngenete ndĩ na mũndũ mũndũ mandĩ na mũndũ ũrautire ku ndĩratũra we ũrĩ capi ndĩratũraga ndĩũragia atĩrĩ nĩguo ngoragwo mũcũng'i mani nderora ũguo nginya ngeiguĩra tha tondũ kuma ndũire mani ndĩamadona mũndũrũme areciria kana angĩnyenda tũikaranie nake ndĩremenete rĩu nĩwonete gĩkeno mani reke ngwĩre mahoya ndũire hoyaga rĩu nĩ makinyĩte rora wega one mahoya nĩ makinyĩte rora mwĩrĩ atĩa na ũrĩ mũkenu rora igũrũ nima ndĩrĩigua rĩu weka wa Ngai wothe wĩyũrĩrĩire kũrĩa ndĩrĩ rĩu maũndũ mothe nĩ me sawa nũ ũyũ ũragĩire gũkenetio ũũ atĩ niĩ no nyende kũmũmenya atumia rĩ
tondo na mena mecini mena athuri matuaga ta meciarĩire arũme rĩ ringi mundu akanyararaga muthuri wake ni ndirera atumio na para matwikire ni kumanegenera hindi ciothe mundu ni agerie kube muthuri wake thayo tondo guti mundu eciarĩire murume ma niguo ni mundu ndi nake rugano rira mbete ruigana mukwa kana barabara rutarathira muthuri stress ndu stress ndu ni reke ngwire riu ndagikeno ni ndirugire ucio niwe ngwenda na thina gutimbo ciene nangite nduraigwa wikite uru ni andirigwa ndengiruti uraigwa ri sawa tondu re mugikuyugaga mana matukumbuka uguo meguka mikurukite tari wace mokire magikuruka uguo makirukamira gwakwa ni agute mundu ni ndekire ati na riu ri kotangikinjira no nani ndimumenye uhoro wothe tiga kuhe uhoro na kucinia maji tondu murata na ni njui maundu mingi tukina moi riu muthuri andi nake na ni ngukwira no ni njira riu wi kaya ta uri wa murata witu oi ni wene ni wa murata witu na wene no sawa kweli mose oi murata uria witu ni twambire kwenyita u atiriri nguri mutumia ucio nani uramenya uria ena mathina maingiri woya kena mathina mariko mathina ma kwikira kainabe mawe we kinya shaitani ndagakuhira ngikuhirira uria uruhite shaitani arokira bari waba wene ndungitira ugiote mundu tani na mundu reke ngwire mundu rusi uyu mutumia niwe kindu kiuru muthuri ucio akigwikaria thi uguo akuberuga no ne murata wakwa uguo mutumia ucio nigucokanira ngacokaniririe mucio ucio mundu atakabe mundu irio mundu atakaburira muthuri nguo mundu atageka maundu mothe biu na takoro no we ndingiuka gwaku ndina thina ri niguo ngenyingata riu rumite utanguha ng'ombe-ini ni ndakwira ure ndirakigua mona ndirigite kuigua uguo atia ngoro yakwa ona we ndirabatarania kwirwo ti gutinda ugitua ati ndugucaira murata ucio witu cio kumucaira ndwe kaye murwaru kaye kionje hau no sawa no kaye ni mandakuthiitha na tondu riu ria tuturanagia ma icio kimi we moko ndiguke aya kaya rinyue ni ithue mugate riu tutinauru kai mwandeire tutinauru no uko twibise riu ri ni ndingienda kumutuma maboya tondu tuteregeine ni inywe muthi mumboere family yakwa mumboere muthuri wakwa na ciana ciakwa kuko mukiririkana family cianyu mutikariganirwo ni yakwa ndenda gukinya nabo guo nduki-ini ndi kugira kanyamu ndina bata ndukamake ngai arogete-ini ndukamake ndukamake ihwa ni ikinyu ni gukwagira haya riu Mose ri kuringana na maundu maya urona mathi uria aratwika ri maundu maya tutirabatara kumahuthia ti maundu mahuthu maya Mose na koguo mathi haha no nginya tumuere ikinya haha tutiramuohera na ni ndirona ni wega tuthie tumuripoti kwa cifu niona tutapete guthie kuu ri let's first deal with an ayambia twire uhoro wa ma tondu ona twathie kwa cifu ri twathie kumwira ki twabe tu confront mathi oka ri tumurie ri what's happening no ni rondire maundu macio ndarenda kwaria ni no riu she'll have to talk to wikate tukire andu tukaita handu igwe tutiramenya niki kira happen it is our own home but nitatu turi andu handu turika tumaine tutiramenya niki kira happen mathi ni oyo horo yo wothe ni aramenya koguo oka ri me suggest ntumu confront tumurie kumuria no tukumuria Mose nitaga ndikumutigira ringi finally angiaga gutwira tugwika ati niho solution yo iguka ya guthii wa borithi no before tuthie tukure tumukore tondu akiri your own daughter ri uraga kumenya uhoro wake atia hau ndari aracoka ndaratindanira as in ario hau she's just there in fact you know hau niho harionania few mathi ni maundu maya ni amoyo wega tondu undu uyu mwana ngithia ararenja mwana wa muiritu na ndoe ikinya ri arari hau comfortable ri haha tutiramukinyukithia ni ngire nyumba ino ni ndiramutigira ni anegenaga muno no ri ire winegene yake tiratũtisha riu hatutiramuohera Mose no menya
I used to side with her. Did you draw atiriri atiru baba niwe aratuika ndarauta mbeca no I came later to realize baba mbeca ni arutaga gutire kindu ata provider nyumba ino no yakinya hari mam ri ikatuika ru mam niwe aratoil niwe arathie ku agetha no reality ni riri dad is always providing. Yes. Ona mbeca cia nguo tokito akirutite tugurirwo nie tiga nguo o riri mwanyo ndire nao sade utike nguo ige njeru nie ngurirwo there is no alafu mathina yako hapa kila siku ni baba ni ekite uyo kana nsidare ho no emo darati danira no kanise ona nigekire wega muno ni kwaria sisi tukanyamazia tu ati mama atatulia hapa kama ni ndona kanisa ati ni ndege na atorehera nyumba ino no I came here to realize ndrahitirio na ithwe kanisa araragio horo wa ma no ithwe ri tukonaga mathi niwe mwega toto ndiramenya tukimconfront ri no arehe inege no me uria negenaga muno no atuhinga hinge uguo tukiatiriri okari other than just confront uguo atwire horo wa mari tumwire atiriri ona ithwe turabanga nguo tuthie tumutishe tumutishe twathio na tuthie na tuoe mabagi maito nigetha atwire horo wa ma because kama tutafanya hivyo au kahaha tu unamenya you know mom au ketu uria ekagate pretend horoshi ore urire but this serious ni haha ni onoko kanise ni ekagate kana ni ekagate ari she still our sister ni sister yes. No man no madhe darati danira ni ginya kari gwatirire kai what's happening niki meudi iyo ni form njega mose tukumutisha haha ithu ni guthie turathia tigwo wiki no arende kuona mashane mako mugaruruka gukorwa ari wiki utai mundu la side nake wonoka tukumwira ni guthie turathie niko ja guthie na njoe ginya nguo ciakwa okay mambo ni mawili hapa just tell us the truth or else then tuthio na tugutigio guku tufuate kuria kanisa marathire na baba toko mari kundu kwega kundu gutai na inegene ata I think hivi ndio alikuwa anataka mamka hapo igira utuhe horo ikarira hau mathe tuhe horo karade turenda tuhe details ciothe cia dadi na cia kanise njeri gutekindu njuri gutire kindu atia gutire kindu kuora gutire kindu menyaga ni ati otoi mam ni ati otoi tuhe horo turenda arie utuhe ndeto cia dadi na kanise angithie atia gucoka no gikare haha comfortable na nduri no nduraguthumbura tuhe horo kile tutirare na inyuinga mwira baba wanyu ndeno kana ngenda macio marari mahebu no atuhenie ginya riu inegene ririo turaga nario guku mamuri inegene ririo urenegenaga guku kuma kiroko ginya oro hwaini ri ukinegena kwitwiraga ginya dadi gutire ndo providaga naguo na ni tuiri riu turenda utwire kurio mutwarite tuwe horo wa ma kanisa na dadi meko tell us ni ndio wewe wako romo kibangi ndio ate do ndio ni muciari uriku muciari wa mutumia mwana kaumagara akaga gucoka na agaikara hau esawa comfortably mam leo niki kiuruna eno ni family itu we are talking about family ona tikichu diako na maundu mako mashu yes diako na maundu ma jeri murenda njari ate ondu nditoi mam turenda wari ure waragia guku buloti igakira ndeto cio nicio turenda tuhe ciothe cia dadi na kanise uretwo mundu mwega muno mundu mwega tuhe horo mam tia gukira pretender mundu muru muno murona munjurie ona ithu tuguthie tugutige tugukweherera uikare uguo meca magurenda gugikara kanisa na yamenyire muno agithie ona ndenda gutindanira ona nurakenire muno tio shughuli no kinyuage saito ndambire gukubasturira ndijikanaga kwika ati nangwiraga gukamba kuri wega makani ujikaga wega riu ndakithie thoko ni uguthiete thoko ni mareke ngutheki ngoriri mundu igiri kunyitanite mai mundu icio ciuma na binya leki tu kurane bara leki roe urase marorania ki
Eke kwire niĩ na kũthikĩrĩria ndeto kaya atarĩ wana njokire kuuga atĩ nĩ mũbiki ararũĩrwo na rĩu makĩrũa rĩ rĩrĩa mekũrũaga mũno rĩ thigari cioka niĩ reke ngwĩre thigari imundu icio ina binya ngĩgũkĩra thigari na ina mĩcinga ndĩrakwĩra maranyita na ũguo mũthigari makũragĩra mũhiki na matuke nĩ mũhoro ũrĩa wakwa Ndio leo makiji ndakirigwa atiriri no imagine rĩrĩa andũ atĩ gũtuĩka atĩ mũndũ nĩ aranogia atĩ nĩ ũrata na mwaya nĩguo marawenda kĩarinya lakini tukara karega atĩ kararũĩrwo kabuana mũbarwa kabuana ĩmwe ũguo gũcekeba kabuana rĩu andũ ciana ici cia atumia Ngai na arũme nĩguo igũkĩũragana no Ngai nĩ mwega tondũ borithi nĩ gĩũkire ona mingĩ na bori ona mikane na kuno mabotire kũmakĩria binya na kwa nini atakiari ni manyu. Ndio ndio ni umakirie muno. Ni mchimanyu waga. Ndo kaisia na rĩu ndukũ ici. No ũthiĩ ũrũĩre mũhiki akorwo arĩ mũndũ dangerous mũno. Ni ndagĩka ya mũico. Ni mũndũ icio natigĩrĩra cianyitwo. No kaya tumia katukoragwo fani. No menya mũtumia ũmwe gũkuthũkĩte akoragia mwanake wake atĩ na nduma no akanitha biũ. Atĩ na ngero ya mũbiki. No ũrĩa serious onokete atĩ tondũ kũthiĩ njera. Ũthi kũrĩa aterere kuna mugeni yoka tutamenya nuri oya kile bedroom karibu mama ida karibu nyina Mose no wewe nyumba yaku yanebebiria atia guku tikuna thameire Niko kibana ata mugani ikaraga bariku. Karibu. Twirege ni ibinda rinene. Na tumeikaru. Riu atia twatiganiriire o riria ndagikuburiire. Na riu kinjira wona wonekani ukunjira muthenya uria gukoro mucii. Ni kiondoka. Riu ko report ingĩ nyitite ya Kamau. O riu ni kiu nikio giatuma ngoka. Tondu muthuri wakwa ni ndiũĩ kuria athire. Na nĩ ndakwĩrĩte ona korwo tũtĩrĩkire tuonana ũguo maitho kwa maitho nĩ ndakwĩrĩte ndabũrire thimũ kai mũtumia yake oya thimũ tekuoyo nĩ mũtumia ndamakire ndamakire mũtumia Kamau no agĩcenjia gĩtuĩke mũtumia arũme ũrĩa aragia naguo tiga ũguo ruga aja atĩ ũrabũrĩra mũthuri wakwa ũramũthĩnia nĩkĩ mũthuri wakwa ati gũikare na thayũ ndigirwe ndabe no konini hua niguo Kamau athire kũbika rĩu guororia rĩu niguo ndĩroria na ndĩrigua kaceneni bandu anoneka kana akĩbĩtũka kana atĩa rĩu tamenya rĩu nĩ andĩrendira ndĩrona mũthuri ũcio wakwa na kaba ndĩngĩanyitirie nake ndakwĩraga wĩnyitie ma rĩu ndĩramenya rĩu mũndũ nderiraga akĩthiĩte agĩcoka rĩu no ciana itikĩro njega torakĩrora ciana ciana tondu ranjĩra nĩ njega niĩ gwakwa niĩ kũtharũkĩte kwothe kũtharũkĩte ta ũrakĩtharũka nĩkĩ na ndatigire we yũrio kiuga nĩ gwĩka atĩ maũndũ niĩ nĩ ndeyũragia no nĩ ũramenya rĩu ndũĩ kuona thĩna nĩkuo gũtũmaga mũndũ akobiga na nĩ gũtũmaga mũndũ one mbere niĩ ndiaciragia kana maũndũ amwe no makore mũndũ tani rĩu rĩ niĩ ona kĩrĩa gĩatũmire ngamaka na nduro ndao imaginire Kamau ũrĩa wakwa atĩ kwa mũtumia ũguo atĩ magĩikaraga thĩ ũguo atĩ makatheka ngigwa taguo nginya ndĩngĩambata na mwĩrĩ ta Enoko no ndakwĩrĩte wĩyũmĩrĩrie na nĩ ndakwĩrĩte athuri ona ndĩte nake matũraga mũndũ atũraga nĩ kwĩnyibia reke ngwĩre ni angĩcoka njara-inĩ ciakwa rĩngĩ reke ngwĩre niĩ ona uge gũtĩ wĩra akaruta rĩu ta ndĩmonage bau ndĩngĩkagwa muoyo nĩ ndũ ĩrakũgia angĩkorwo nĩ ũrakĩmenya muoyo mũtumia ũcio aroire nĩ ũramũrire kana Kamau muoyo rĩu nĩ njũĩ nĩ ũrĩkũ na nĩ ũrĩga nginya nĩ thimũ yoyo no angĩkorwo nĩ aruga nĩ mũtumia wakwa nĩ mũthuri wakwa koguo mũndũ ũcio ena ũmĩrĩru Kamau tĩ mũkuo muoyo nĩ ndũ ĩragĩkũgia na wanjĩrire mbeca iria akũbagĩte akũiganaga gũkorwo mũndũ we muoyo wa maitha gũkorwo mũndũ we muoyo na nĩ mũndũ waku na ndegwaku mũrateithania atĩa kaya aratuĩkire waku rĩu na ndagĩtigire wanjĩra atĩ mũndũ na batana rĩu ona rĩrĩa kugaga atĩ ũnjoka cokie muoyo kweli kwĩre nyina Mose kaĩ ũtarĩ wagira nyina Mose nĩ ngwendete mũno no nĩ ndagĩthiĩ gũgũcokanĩrĩria we ugire atĩrĩrĩ atĩ akũbaga ngiri rĩu tũramenya na ndũ kana kũrĩa arĩ kuwa athire kũbanaga ngiri niĩ ona ndĩgũkũbithania ndĩrona toro arabu rĩu tondũ ũranjũria ciana ibana atĩa nginya kanitha nĩ orire atĩ akĩũra ningĩ kanitha nĩ orire
tha ici ndumanĩirwo nĩ mũtũrĩre na nyina Mose kau nĩ kabio ga gwĩtema rĩu nĩ ni kĩndũ kĩothe nĩ niyo school fees ciana itarĩ irarĩra nginya rĩu nĩguo tũraragira rĩu akorwo ndũkĩrĩ wanyita riboti kai gũtĩ riboti nyitĩte no reke ngwĩre mũregakĩro ndarega kĩbeto tondu ũngĩathikĩrĩirie korwo nĩguo athuri mekaga tracking ta ũrĩa thimũ ciĩkagwo niĩ ũcio wakwa ndĩngĩendia kĩndũ kĩothe kĩrĩa ndĩngĩtania na kamũthuri ũcio wakwa eko tracking menya kũrĩa arĩ ndĩngĩmũruta nginya kũrĩa ona angĩkorwo irima nĩguo ndĩngĩandĩka na athikũrio niĩ nĩndĩraigua ruo na ngamũmici o kũigana maruo biũ nĩ ũramenyire mũthuri e bata nĩndĩramenyire bata na tondu ndiramenyire bata ni urigwa nginya thaa ici tiguo ndi nake ni nginya mathina maria ndi na mugwakwa acio nimo maratuma nginya nyone bata tondu nginya ciana ta icio kuna Njeri na Mose namo nginya matiranyona marandokera o kiroko ma ciana citirareka ngare onaki ikenjeraga ni ninjo wekire ikia ithe ni ninjo wekire ikia kanisa riu njira ciana igukiriire oguo ndona ndwe kana ndwe ucio ni muthuri ndwe na kuria thira njira kana no wone to no kimenyerere tondu we ni waremire gwicokaniririo tene korwo baria ari ndanathie kubana ngiri iria kubaga ukarega ukorwo anyitiro takana ka rukei tondu kumucomora bau no ngai oki ngai ni ugete ati ungithie kuwe umubereire no ari kuigwa na wamuringaringira murango na uri binguragiro na ni nguboya ngai utuku na muthenya na muthuri ucio no korwo no akabutio ni ngai muthenya umwe na atucokerere riu ri ni tondu na ndona nginyagia riu ona nitaguo urandirikio na ndona ndirona kimbe cigo cia kurumiria reke ngwire tha ici ni gwakwa gutenginya nginya kibiriti gutiri reke ndiere nduke-ini ndie ngiroraga njoe kamutu tungithie kuria na Mose ni ngumenya kana niguo ngithie kuboya nyeni kwa nimba ni kuguti kindu ona kionaki no ni njui ngai no akaruta wira wakwa muthenya umwe ni wa meitha ndi uru na mundu no kai ndokaga gwakwa kayararira nga guikaria weru ukaria no kanywera ni ona ndunginjira ona gikombe gia cai riu etathi wega ngai ni ekuruta wira ngai ni ekuruta wira we tigo na wega ndithie ngai ni ekuruta wira kamenya athuri ni muindo mundu anyitage muno wega ande muikare no akigwa nyina Mose nä ngoretwo ndĩreciria no nä kahinda ga gũka na hau ganyu no ndĩrona ndingĩhota nĩ tondũ wa wĩra koguo ndĩrona ngũtũmanĩre nĩgetha ũke gũkũ twaranĩrie nawe na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire nĩ wega twaranĩrie nawe kũrĩ tũmaũndũ koretwo ngĩigua kana kũrĩ kaũndũ koretwo ngĩigua ka mũndũ ũgwĩtwo Kamau my friend muthuri waku niguo na ngaigua ati Kamau ndari mucii undu ucio rathumbura riu ri ndeto eno ikinyite ku riu murataguo ri ona no arabati gukorwo akubete ndeto ici ciothe gutekendu agikubithaga na ni moine wega ni angikubete ndeto tondu mugwito muci guturite na thina kuno gwikaru na matuko meingi kuna mathina acio ni angire okaga kwira angigutaririe mothe ni ona teni ungiroria tondu thira uria uku undu wa mbere mundu murume uyu gwakwa okaga guteithio ona kuria urungie ni ambeaga omwe na ciana ciakwa mundu murume uyu ona ndengiruga ndendete kuria ni ndio na kuria ariaga mundu murume uyu nginya ndandikagiriria mundu murume uyu nginya mbia ciana ona cia kugura nguo ndarutaga na ndarekaga njari aturaga njira gatwira wakwa ni wakunegena ndaguraga nginya nguo cia mwana ai akagura kuna ngi ukambe ngiri imwe atindaga kinira ni ambeire ngiri ni ambeire mbia riu mathina acio mothe mokite oguo magoko oguo nginya giru thaa ici uroka kunjuria ni ndio kuria ari no irio nguo ciake akiumagara akithie na ngikorwo niguo athiri akibika kana akithia akibikio kana akithia akigura acambero gamenye kana agikombora nyumba ni ndira suguri riu ri reke ngure nyina Mose ni ndrona undu mundu murakaru Kamau nake miario yake ni kuga ati we nawe miario yaku tito muheaga gitio nona tito muheaga gitio ta mutimia na mutimia ni abati kuhe muthuri wake gitio ukienda agikuona cuka kana yake gwatwo i ndume nario no mwana ria riu ndengera gogo tondu akona mwera gogo ri kana ukaria miario tiyo gogo ri hau ni hakurehe thina riu thikiriria wega ndakwira mucii wakagwo ni mutumia na mutumia mugi niwe wakaga mucii
Ki mutimia mukegu niko harukagia muciĩ nĩ twanyitana nyina Mose na koguo nĩ ngĩenda gũkwĩra bibi na gũkũhoya mĩario ĩrĩa ũngĩkorwo waragia ta mutumia reke ĩtuĩke mĩario ya kũhotanĩra muciĩ waku ndũĩ kũrĩ mĩario ĩngĩ ĩtarĩ mĩega mĩario ya kwaria ũgakora atĩ gũtirĩ ũndũ mwega ũrari wa muciĩ waku gũtirĩ ũndũ ũrari mwega wa ciana ciaku nĩona mĩario ta ĩyo ĩrehaga thĩna mũnene mũno na andũ matimenyaga no mĩario ta ĩyo nĩ ĩcokaga kũrehe thĩna tondũ kĩu nĩ ta kĩrumi ũraria nĩwona kanua gaka nyina Mose mĩario nĩ kĩndũ kĩ hinya mũno kana rũrĩmĩ rũrũ no rũrĩmĩ rũrĩ hinya mũingĩ no hinya ũcio rũrĩmĩ rũrĩ naguo nĩ hinya wa gũthũkia kana wa gũthondeka na tarĩu kũrĩ ũguo kwaragia kũrĩ tũmaũndũ wa gweta ciugo wa gweta ũhoro wa mũthuri wanga kũhika ngakĩ no wa gweta ciugo ta icio ciugo imwe ciumaga nĩ ũndũ wa mũndũ kũrakara na ciugo icio ciuma mũndũ arĩ mũrakaru nĩcio maita maingĩ ikoragwo itarĩ njega nĩwona na koguo rĩ ciugo ta icio rĩu ũngĩkorwo nĩ ũraciaria maita maingĩ Kamau kũngĩtuĩka atĩ ũguo ũragweta rĩ nĩ athiĩ ahika rĩ no ũndũ ũcio no gũkenie njĩra ndũngĩgũkenia no nĩwamenya ciugo icio ũraria no itume kũhanĩke ũguo ndũĩ ndĩroĩ ũguo no nĩwamenya nĩkĩo hararĩ na bata ona ũgarũre mĩario tondũ ndĩraigua ona korwo ndakorwo ũkĩarĩria ithe wa Mose rĩ rĩu kũringana ũrĩa ũraria haha kahinda-inĩ gaka rĩ nĩ ndĩrambĩrĩria kuona mĩario nĩ ĩrĩkũ na reke ngwĩre no korwo ndiũĩ no korwo mĩario ĩyo ĩkorwo nĩyo waragia maita maingĩ nĩ gũciara maciaro matarĩ mega na no korwo nĩ ĩciarĩte matarĩ mega already tondũ nĩkĩo ũrona mũndũ ũgwĩtwo Kamau ndarĩ kũndũ kũrĩkũ nĩwanyita koguo rĩu ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ rĩrĩ nĩ atĩ mĩario kana rũrĩmĩ ona kĩrĩkanĩro kiuga atĩ rũrĩmĩ rũrĩ hinya either wa kũraga kana wa kũhemwo Huyu ni ndio hanyina nao. Nanzi wakwa agĩkorwo ariko. Mwĩrũmbũ ũrĩa wakwa mama manyendete ũguo. Kwenda akuga gĩzuguzugu. Unetia kwela. Unakili mufatali. Dadu alwagete githiri ana. Ufatali na kaida milekia hitigiri kiangali. Unikikia diyema. Ugamirira kuri uyu. Kama hali yote. Ine unake kunyurukia. Kunyu miene yote. Dire no ro ni de no muno. Kamirira. Nanzi wakwa mani. Kama nikidireka huko. Ini atiani katika hili. Uni ati. Undi kukwega. Nukula ono nake akuja tuthi kwao. Ati mami. Na kaide uke kwa nyina.
nyumba ndirari ha ciana original ndo ndirariria no ndiakiriria cukuru ati kwao na ndimwaki ati ni ati gara yapi na jone ko nyingata ga nyingata Tirulaji ulidaji tiga yiro kamwele do ndira ona lati tukidina no abu tukidina lati karudia unia amu kabaji kali ungu niko nani mane kwa ile tu no money no cry no cry madi ukawa nini ndatigirwo muciĩ nyingi mathina nĩ mwaya marĩte rini kweri iganago yarĩ iria yakwa ona mũndũ ndangĩmenya atĩ kathima nĩ gakoragwo gatagwĩte maĩ ma kamau na nĩguo ndatũraga ndĩmũmenaga ndĩmũrumaga ngĩmwĩraga gũtirĩ kĩndũ ambaga rĩu narĩ ndĩrona mũgai ũguo kaenda ni mũritu atakaenda arumire rĩu ucio ndĩretanga ndĩ nyingĩ Kamau ũrĩa kwanja rĩ kũgũra mbica atĩ anyitĩtwo rĩu kwa mũtumia ũngĩ na akĩiganĩra mũtumia ataramũruma ndekaga ũguo nĩ kĩmwe na harĩ korwo ndabonokete rĩu mũtũrĩre wa ciana ariganĩirwo nginya nĩ ciana ciathire cukuru nginya ngiri ĩrĩa ndatindaga ngiuga nĩ kanini gũtirĩ kĩndũ nyonaga ona kĩ ndĩtangĩrĩmia na njara ici ciakwa nginya ndĩngĩona gĩa kũbagĩra kweri mũndũ atoĩ nĩ kĩrimũ gũtikĩna thĩna gũtirĩ ũndũ nguga mama ndaigua yo kaĩ umĩra kũrĩa uma nja kwĩna heho kũbũrĩte nyũmba nduma ibarwa nyuma no hau nja wacoka nyũmba mũthenya nĩkĩ kwĩna heho mũno kũu rĩu oka tũikaranĩre hapa mama kĩrĩa gĩatũma njũke mũno mamu rĩ twatũmĩirwo email nĩ cukuru na tũbatiĩ gũcoka Wednesday ĩno this coming Wednesday rĩu gũtĩra kĩndũ kampia makiuga fees nĩ 70,000 no for a semester ĩno roka nĩ 70 na tũtiĩkĩrĩte cia hostel na transport yako na pocket money kinyia bau ngũruta kũ wakiuga ũguo na ndarida kĩrĩkũ nĩwe batie kwĩra rĩ rĩu nĩ ũrona gũkũ tũrathũkũma ndĩretha andi tũmaũthi kĩrĩa ndĩrona nĩkĩo kĩrabagĩrwo ona gĩtirigana ona gĩtirabũ rĩu maũndũ make mothe tũngĩ blame who is to blame niĩ nĩ ndeikire ũũ ndĩonaga Kamau ta gũkũĩra ũguo ekaga aya Rusi Jerusha kayo tũraga gũkũ niĩ ndĩ gũkũ na ndĩcawa wĩkwerwo atĩa niĩ ndĩ okuo we ũtũire kũ wathiĩ kũ ona ni ndũraga okuo no mathĩna manyingĩ bĩire mĩingĩ mathĩna marĩkũ mĩingĩ matũraga gwakwa kĩondo rita ndĩtoĩ nĩ ngai ĩrĩkũ ni ndarumire mũthuri wakwa ciana ikĩnjũkĩrĩra rĩgũtĩ kĩndũ ni nyitithanagia rĩu ndiĩte ũguo na ndĩrĩgire ndarara naĩ
Ndirigwa mwiri ucio wakwa ukindwara wega riu ndenda kuthii uguo nginya gatuki-ini ngure tutawa Ndukamake maundu manengere thakame yakwa ithi ngigwa iguru ngigwa sukari ukigwa ngona cumbi onaguo ni urambata ni ndiramenya ni gani riu thiete gwitu mathina twingi ni uwi karugano gagakwa we ndikoi ndina tumathina twingi ndathi uguo ngure tutawa nyone kana ningubota gukiruta wira ndukamake maundu macio mothe ri manengere Ngai ni gukwagira we nawe ndukira mwega ni ndi sawa ona ni urona ndi sawa riu we gukithie kuria kuthiaga ni nani ndikithie ndukwamba guthihorera nguhe uhoro ai ona niguo ona uboro ni ndiragwethaga na riu tondu ndiragwethaga ri ni ndirenda gukwira kaundu 2-3 no ndirauga atiriri maundu maria ndirenda twarie ri ni ukupayuka no uhote kuiga thiri na ndugakorwo ni njira urandei ti njira ndiragute ndirakuria no uhote kuiga thiri no njige na ni oi ni njigaga hihi ngukuhende to twararia nyingi muno na ndirenda acieruta hihi ngukuhende to thio kauge nini kana wambie harano ndingitikira njira icio koguo uri mugima mwena ucio mwena ucio ni ndebio riu ri muthuri ni okire agiuka ku riu ri ndeto icio ni cingiite na uria nie itangienda gwikwo ri no ndingienda mundu ungiekwo ndatigite we ithe ndatigite ndu wa kanitha biu ona ibuku ri riugite ogwo ma kanitha ndio kanitha riu ri ndakuhe ndeto icio ni ukwaria riu ndingiaria niki ndingikwira kaundu ni uguturehe harano we niguo riu urarigo ni nini no njarie undu Jerusha ni uguthi kuga nini ndirathi kuga ni wewe koguo no uhiye ona niguo ngie munjiru ni ukuhitha undu uyu uyu ndirawe bitha nginya tene tiga no ni nawe tukorwo tukimenya uboro ucio ni njui muthe hari ari ate na ndiraugire ni ndigukira ringi nikio ngugwethaga ni ngukwira angikorwo ni ugukira ni uyu ariku kae ukiwa batate ai ni uyu ariku ena murata witu uria gwitwa wa maitha kuu gwake ni kuari ari kwa wa maitha uria uheaga rugano rwaku ruothe ri uria murata wakwa kou ni wo muhithite kou ni kuari kwa wa maitha na ndaugire ndingiaga gukwira kana niguo uramubetithania ehe Oguo niguo marataga aria angi na ndame wa mitho uria nginya aturaga gwakwa nginya irio agiraga gwakwa ndira ndari na irio na ndikuvaga nginya ng'aragu nginya mbonere gwakwa twaragia nake tugaciega ciothe nginya cia muthuri wakwa nginya ciakwa nginya cia ciana wa mitho akanje koguo biu wa mitho uria ma wa mitho ni tani amba ukire utumia ni gutumiria na gukiriririo kira nguyo horo ndireketie wa mitho no wanjiki oguo ndurarugama nguyo horo wakiambie gukibinitite kurikiirie ari kwa wa maitha na murata wakwa murata waku na murata wakwa uri ndurite ma ndimubete ndeto ciakwa ciothe cia nyumba yakwa wamuheire nginya ni nginya cia muthuri wakwa ciothe nikuo ari ithe wa Mose ya wa maitha wa maitha uri murata wakwa nawe Mose ni maundu maya ma kanisa ni marathumbura tondu nona riu nginya theci tuti turamuona na mamu ndarecugurika na maundu maya no ria tumwethire riu we urauga ni makuiga urona atia Mose ona ndungingwa gito weri gukathie kenero ririku ona ningi ona nongo kobero na mikanda ya tigara ora ngui gukete na gutiwira ora ni makitheri tie kuutindo kigara wekomborithiti nyumba niketha guingagira arume kuu tanjuki acia o mundu wa ndui ngituma kagwaku na twari wethera waku waregete kwiyethera waku niki ndukimuribira ugacoka ukagurira nyamo karia ukiigana uguo ndagwira Raisi wakorwo ni gwaku ari araruta kou araruta kou na ndekurara gwaku ringi riu umenyeke mundu waku akorwo kou gwaku ndiramuruta kuo niguo ndakwira we njeterera o bau Mose sini wanaongeresha Mose yule eti kanise kwegaiba ui kanise we sawa nini oyo leo ke kanise matukushaletie ma aki Mose uliniambia merudi tugwethete unajua kanise penye tumekutafuta tugwethete alafu Ngai no twirire Ngai ni thank you kanisa itu tutirauga ni tugakuona riki ma ni kunja ni
Hapo kabisa. Unakumbuka zile tuko nilifanya. Mimi kanisa utikoshirage hata tukakwenda. Nenda kwenda hii makanisa. Kwa ukigoro. Ndio twende home sasa. Okay. Meonja kana ndakunoe. Na wewe ngomeo itanijua. Nĩekũmenya ni ndĩyo. Yani mũndũ mũkate hoka gwĩka atĩ kũnjũria nĩ ũndũ wa mũrũme. Githĩ ndangĩũririe mũrũme? Nĩmekũmenya. Ndengi twĩka ngagiagwo nĩ mũndũ mũkoni irinda tani. Ũcio nĩ nawe. Hello madam. Nĩ kwega tondũ ikare bagũra tindo kĩnjita manda mũciana kũ. Haya we watinda. Ikarabe ndena tinda wega. Ona guikara. Ekwere. Guikara. Ndena tinda wega. Ona nina muti nĩthũkĩirio muti nĩ mũkagu. Mũkagu ũcio waku agoka akambĩrĩria atĩ kũruta bunjo gũkũ na akambura. Muma nake. Ndakwĩra ũcio mũtumia ende kana ndagĩikare. Ndĩrĩtigĩrĩra nĩ arĩba. Ũcio nĩ ngũmonia ndakera andũ. Kaĩ wothire na kũrĩa kũrĩo na kũ. Atĩ? Kaĩ wothire kũrĩo. Ninga thiĩ kũmo. Rĩu ndagĩkĩa no ndenda gũkũria atĩrĩ. Rũthia magũrũ. Rũthia nguo ngwĩkĩrĩte njega. Nĩgetha ndarĩkia kũbata thiĩ thoko. Njoke atĩ nduĩke piu. We nĩ ũka kũnjũria atĩ kana nthire gwake. Ndĩngĩthiĩ gwake gwĩka atĩ. Mumanire nake. Kaĩ mũbanganĩte ũrĩa ũgũka gwĩka atĩ. Koguo nĩwe mũrarangana nake oke angore ambure. Nĩkĩo njũrie wariganĩrwo ũrĩ mũndũrũme ũyũ. O rĩu ũrokire aba ndĩrakũtharire kuwe. Ũkariganĩrwo ciiko iria ciothe anagwĩka. Iria ciothe anagwĩka ndakuoire o bwana ĩmwe. Ndĩrakũrugĩra. Ũkĩnyinĩra. Nĩ kũu nĩ ũtiro. Weka ũtinde ũkĩnyinĩra. Bandu wakũnjũria ndũrĩa ndĩrĩigua. We wakũnjũria mũndũ mũke gũkĩte gwĩka atĩ twarutania nako. Yani ona ndũngĩigua tha. Ona nini ũguo ũtuĩke rĩu nĩringo atĩ ndatuĩka mũndũ. Ũrĩtira weka ũguo nĩgetha ũtire kũndĩrio kandĩria. Koguo ũrenda kũmini ndeki ici ciothe no ũkona nĩ ũracimenya. Ndakimenya nĩ njũka muma nake kũrĩa mũrutanirie. Atĩ tũrutanirie. Okire gũkũ atĩ. Kama wandu ũnjũrie kũrĩa ndĩrĩigua ruo no we no ũnjũrie kũrĩa tũrutanirie. No gatinda wambũrĩra kanyua. Rĩu nĩ ndĩratuĩkire kĩndũ kĩũru thutha wa kũrugĩra. Na ũcio mũndũ mũka egũtigĩrĩra nĩ arĩba. Ruo rũndĩrĩigua mwĩrĩ ũguo. Hakuna gũtigĩrĩra nĩ arũrĩba. Rĩu Kamau ningĩ rĩu mbagi ĩkĩ yake. Kaĩ wakua mbagi wathiĩ kũ? Ngai. Rĩu nĩguo ũrenda kũthiĩ? Koguo ona wakua mbagi wacoka kũmũkaguo. Koguo ndeto icio ciothe nĩ ũkũmenyaga. Nĩ ũgũciĩmenyaga nawe ndakwĩra wona ũthiĩ. Ona ũthiĩ Kamau nĩ ngũmuonia na mũndũ mũka ũcio waku. Nĩ mũrĩnyona. Nĩ ngũmuonia. Nĩ mũkũmenya nĩ ndĩyo. Kĩko kĩa kamũndũ mũka. Ona o bwana inyo nake ona ndĩkũwatha wonwe. Kenya mbere kimenye nĩ atĩ ũcio mũndũ mũka ndangĩngia. Hello. Jesse. Rĩu rĩ ndirakũbũrithia thimũ ĩrarenguka. Ndirakũnyita rĩngĩ. Nĩ wĩra ndĩrenda gũkũbe. Wĩra ũrĩa ndĩrakũbete wĩra mũritũ na nĩ ndĩbarĩirie gwĩka wothe ũrĩa ũngĩenda. Atĩ wĩra wa andũ ndĩna andũ erĩ marangia mũno. Mũthuri na mũtumia ndĩrenda njũragĩre mũno. Anjia atĩ nĩ rutaga wĩra ũcio. Biũ. Rĩu wambĩrĩria kũingĩria itherũ wĩra-inĩ. Manyarirĩte ngoro yakwa. Niĩ nginya rĩ bara ndĩrĩigua ta ngũkua. Atĩ nĩ ũkũndeithia ningĩ ũrandeithia atĩa? Niĩ ndĩ itherũ nĩ ndĩbarĩirie gũkũrĩba kĩrĩa kĩothe ũrenda. Ta atĩ ũtigĩrĩre andũ acio nĩ waminĩra mo. Alo. We. Mũjeci wa Jesũ rĩu. Aba ndeto cia kũbonokia irokĩra kũ? Tĩ nĩ wabonokire. We ndĩrenda ũndeithie. Ũndeithie gwaku atĩ mbonoke? Ndeto cia Jesũ ciokĩra kũ na nĩguo biũ ndĩrigua ruo ngoro. Ona ndĩrandeithia ikara. Rĩu ici nĩ ndeto mũthemba ũrĩkũ? Tĩ mbonoke. Ndirabonoka thutha wa mbara yothe ndonio. Nĩguo mũndũ ũrũme ũcio nĩ mwandĩkĩire marũa gwakwa.
Pau bona ukiorokera ku. Mwili wakwa ngigagua ruo guo. Hakuna. Hey, come out. What? Where was it? Eh, ya nandire kauru. ndina uru nani tigana uguo Kai niki umuthi. Orwa Itarako ndure na taina ndimoje ta wikara taina taina. guthina ndathina muno oi. Theci ndamirute ona ya hakiri ira muhuko. Ni ngorigitwo to ndakona uguo. Ona nyina mucange nyona ri ona nwarigwo niki muno. Ni. Hata icio tikina uru. Ni ndio. Okay. Ni andire kauru. Ndoko hari mundu njetereire haha. Ndauga reke nugame haha nja. Yes. Ngiroraga kindu nguroraga gwenda kurora ha thimu-ini. Aba tina uru. One. Ni ru ni ndaumiria. Ni ndona uri gukua kauri. Ndi gukua bigega. Hari itwo twite. Pio. Bas. Hati no ndungi. Reke ngwire. Ako hari itwo atu ariaga ni ririku. Ni riri. Ni riri. Tondu we maundu maria uri maundu mokaga na magatuthomithia maundu. Na rimwe ni njugaga na reke maundu mamwe magatukoraga. Tukeruta namo. Tondu kumanagia na ndagika ino ri. Riu ithe ndwathi mucii. Ndathi mucii tondu imagine ndaumire kia ngari. Ngithii kia hiti. Aha. Kana ngima kia hiti ngithii kia ki. One. Na nikio giatuma ngwire mtu ni tuthoma. Tuthoma. Ni tuthomaga. No reke ngwire undu. Ni ura nyonete. Ale ndu wake matondu itua no atua ria yagiri no uria ingikwira ni riri mundu gwitwo Kamau ni ati we niwe gitue kia mucii nima gutira makania ni atia kana atia we niwe gituge ni uwi mucii ungithuka uti mutimia wekaga atia ni muthuri uragi ni we ukurio tondu we niwe mutumia ni wang'aka no nawe mwaka ucio wakwa ni mutimia we nawe weka atia ukaunyitirira ngamanyitira na korwo ni uguo niguo kuriri miario ria maita maigi twaragia miario ri kuri miario ya kumomora na kuri miario ya gwika atia ya kuruma rurimi ruru urona ni gikuo kana muoyo ni ngikuria atiriri tondu kuria ni urakimenya uria kuragiikarite gwakwa acoka kuo menyerera nyita ndathi ku no ritho na gutu nie ritho na gutu acha tiko we tikwirorera maundu urikirorera maundu mathuke ukiroragera tigu tigundira uga ngai andu aria ukaiguru acha jitikirite riu ndauga atiriri ndikaria thikiriria ndirakwira urugame haria hari haku kurugama haria hari haku tigukira ni kurunga na mieri ria yagi mutimia rugia auga kiugo gitari kiega gia guthukia ri ugeka atia ugathondeka nyite murogaro gite githeri na riu ora ndacoka kutoni ku ndirathie ri o ria makanjira ni ndikamaruma ciana ciakwa ri tuikarite ni inyuĩ hapa ni mũĩ nĩ nyina wanyu na nĩ mũĩ nginya baba wanyu nĩ athire ona ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa nginya kanitha gũcoka kanitha twarĩ na kĩeba mũno nginya tũkabũrana gũkũ mũno na aya mangĩ rĩrĩa ũrarĩ ũtekuo tondũ nginya ona nĩ ũratuĩkaga taguo wakuire tondũ magi yaku yoneka we ndonekire thaa icio niĩ ona aya nĩ mambũrimaga makona tarĩ niĩ ngũragithĩtie macio mothe ndĩrauga niĩ ndĩna mũndũ nguĩte ũru na mebia makwa mothe ndimonete magũkorwo ndite mwega ona banini family-inĩ ũhoro wa gũkorwo ndite kuona mũthuri wakwa ta mũndũ mbere yakwa ũhoro nginya wa kũmũruma nginya mbere ya inyuĩ ciana ciakwa ũhoro nginya inyuĩ kũmũcũkĩra biũ niĩ nĩ ndĩronire atĩ kanua kĩrĩa mũndũ arutaga na kanua no arathime kana no arume na rĩu mũgwĩ tũrĩ ni ciana ciakwa ndĩmũrathimĩte ngerire marĩa mothe ndekaga harĩa ndĩamwĩkaga na kuona kanitha nĩ mũcoku na mũciĩ ngĩigua wega mũno na ngona tũnyitanĩte tũguo na nĩ njũĩ ona baba wanyu kũrĩa arĩ Ngai no akamũteithia na mũthenya ũmwe no agatucokerera na korwo ona tegũtũcokerera Ngai akorwo amũmenyereire na agakorwo akĩmwĩciria ũhoro wa ũkũ nĩ nyonete mathĩna maingĩ mũno na rĩu niĩ ndĩrerira marĩa mothe ndanamwĩra ciugo njũru ngamũrathima ngabera macio mothe mũnjobere ciana ciakwa na tũcokie wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria ũrĩa twakoragwo gũkũ tũkenete twarĩaga na tũkanyua ona rĩu tũcokerere ũguo
mama unatiga urira ndaumire guku nie ndathire ngicemania na pastor ungi ni undu ndendaga kuingia githima pastor akinjoya akindwara gwake. Usifanye hivyo mtoto wangu, usifanye hivyo. Mambo itakuwa sawa. Sawa sawa, mambo itakuwa sawa. Hebu tuende. Ni andwara gwake athira akinjika deliverance na akimboera riu aba ni demo kwoberu we umebia mothe wananjika ona nguhope maundu mothe ndakubiteirie ni ukunjobera ndimukoberu na ngakurathima na ndikurathimete o wiki ngurathimete nginya na aya mangi murothere ma muroge ciana nyingi murona thuri makumubikia na we urona mutumia wa mubikia tigo ugo as a family niko na surprise sis na bro niko na surprise kwenyu surprise yakwa ni atiriri ndathire kwa pastor ni ndathire tukimenyana na mwanake wa pastor riu nginya aranjirie ni aroka guku musigo ciana ni turenda kubikania nake riu ndirathikio ni mwanake wa pastor tena mama aki nilikuwa nimemwambia nakupenda Mungu anatakile tugako aya dai Amen. Wow.